Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inooro mĩaraho. Ũkui gũtharara kĩrũgũ ya kũrũmĩrĩra ndũgamano gatagatĩ ka ngari mũthemba wa Sienta na matatũ. Nĩarakunĩkĩtwo na makuo mararĩ na thakame, maiyũrĩte thakame kũu thĩinĩ, kũu ngamu ciothe, nguo ciothe, kũu kũrarĩ tarĩ gĩthĩnjĩro, kũrarĩ na mathanwa, kũrarĩ na banga. Mũthuri wakwa nĩ gũkua kuire. Aikari a matũra Kinangofu gũkinyĩra kĩhoto kĩa mwana ũrĩa kwĩrĩkanĩte aroragirwo nĩ mũndũrũme ũmwe. Na famĩlĩ ĩmwe magumu Gatũndũ ya rũgongo kũrika kĩgirĩko-inĩ gĩa kũnyamario nĩ ndutu. Tariki 29 mweri wa gatano mwaka wa 2024. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV ni undu wa gutucagura nigetha tukumenyithia maige maria mahanikite gukinyiria ithaa riri. Maya ni mohoro ma Inooro miaraho na nie njitagwo Gathoni wa Jehia. Na riu tukiambiriria mohoro maitu, mũndũrũme ũmwe kuma itura ria matura mwena wa Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua nĩikĩtio ngono agĩkwĩrwo kũraga mwana wa mĩaka 2 na mĩeri 7, nao angĩ erĩ a mĩaka 16 na mĩaka 3 na mĩeri 7 kũgurario ũru. Mwĩkwĩrwo ũcio araikirio ngono nĩ mũingĩ na gũcoka gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Njabini kũrĩa ahingĩrĩtwo etereire gũkinyio igoti-inĩ. Simon Ngure no aratwambĩrĩria mohoro maitu ma Inooro miaraho na riboti ĩno. Riboti iyo yake hairamenyekire itura-inĩ thutha wa ciana icio kwagwo mũciĩ na thutha wa gwethwo cironekana gĩthaka-inĩ kĩrĩ gũkuhĩ na kwao cirĩ na nguraro cia gũtemangwo na kũnyitwo kĩa hinya. Flora ndararĩ na nguo, Anto nĩarakunĩkĩtwo na makuo mararĩ na thakame, maiyũrĩte thakame kũu thĩinĩ, kũu ngamu ciothe, nguo ciothe, kũu kũrarĩ tarĩ gĩthĩnjĩro, kũrarĩ na mathanwa, kũrarĩ na banga. Ona mwana kau karetwo ka Anto karanyitĩtwo kairĩtu kau kanini tamaka kairĩtu ka mĩaka 3. Mwana witũ Flora kũu thĩinĩ anyarirĩtwo mũno. Mwĩkwĩrwo wa gĩko kĩu arerĩkana gũkorwo arĩ mũndũ ũkoretwo na mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Ũcio no aracoka kwendia gĩcunjĩ kĩayo. Ũcio nĩ mũndũ wa kerĩ kũraga nĩ tondũ nĩoragire mwana wake cira wĩ igoti-inĩ. Ũyũ wa my sister rĩu-rĩ nĩ wa kerĩ. Mũndũ ta ũcio nĩabatiĩ gũkorwo aikarĩte community-inĩ. Nĩ mũndũ ũtarĩ tha, ũcio ndarĩ na roho wa mũndũ, nĩ roho wa nyamũ. Ũcio ndekwenda gũikarania na andũ, nĩ atwarwo njera. Aracokire gũikio ngono itura-inĩ rĩa Gathwariga na mũingĩ ũrĩa ũrarĩ na matũkũ ya ũracina nyũmba yake. Ngero ĩyo ĩgĩkũmithio nĩ aikari ya itura rĩa Matura makĩenda borithi matigĩrĩre kĩhoto nĩ gĩathingatwo. Na andũ arĩa mekire ũguo nĩ tũrona arĩa maranyitanĩra na mũndũ ũcio toti borithi he kĩndũ marahithĩra na he ũkorwo ũrĩa ũrekagwo nĩ mũndũ ũcio. Koguo andũ a itura rĩrĩ nĩ mauga tũtanathika kana kau mũthenya ũrĩa tũgũbanga tũtigagathika mũndũ ũcio atambĩte gũikio igoti-inĩ. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ thutha wa gwĩkinyia mũciĩ ũcio onake nĩorĩtie maabitha a borithi mwena ũcio gũtigĩrĩra kĩhoto gĩtina kĩgamio na oroho akoria ministry ya ũgitĩri gũtigĩrĩra mathĩna ma ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio nĩ matangĩkĩrwo. Ũguo niĩ nĩ ngũria na gĩtĩo tuheo ngari gũkũ na tuheo ũgitĩri, nĩ tondũ no mwaka kũheanwo borithi iria irĩthiũrũrũkaga matũra maya muthenya no tuko. Thainya na nuthu thigari irahũrĩrwo nĩ mũthuri wa nyũmba 10. Ahũra thimũ-rĩ thigari irakinyire thaa 7 anga thaa 8. O mwana wakwa ime-inĩ mwathani thaa 9. Ciana iria ciraguraririo na njĩra ya gũtemangwo no cirarigitwo thibitarĩ-inĩ wa Naivasha level 4. No nyende kũrĩra kĩrĩro kĩnene mũno mũtumia ũyũ one kĩhoto gĩake. Mũtumia nyarirĩkĩte matukũ maingĩ tondũ nĩ mũndũ njũĩ. Hoya kĩhoto kĩa mũtumia ũyũ na mũthuri wake na cũcũ wa mwana na arĩa me thibitarĩ kĩonekane. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
tukakihoka family yo ni kuona kihoto tugithie na mbere mihango ya ukui ni thararite tauni-ini ya Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa ene matatu cia Kukena Sacco na ene ngari nini cia ukui muthemba wa Sienta gukanirira. Ene ngari ici nini maugite ati mahetwo hinya wa gukuira stage-ini ni igoti guku nao ene ngari cia matatu makiregana na ikinya riri. Boni wa Thukukuma Kirinyaga ari na ripoti no makiri. Ndugamano cia ukui gatagati ka ene ngari ya Sacco ya Kukena na atwarithia ngari cia Sienta mwena wa Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga netumukite na kuria ukui uthararite ikundi cigiri kigucaniria kundu gwa gukuagira. Ene ngari ici nini maugite ati mahetwo hinya wa gukuira stage ino na igoti guku na ene ngari nini cia matatu makiregana na ikinya riri na kuria maugite ati matigwitekera undu uria ucungiriirie maabitha ugiteri kuingirira na gukumithia giko giki. Na riu rucini rwa muthi ni twamaka muno thutha wa kumenya ni twagia na kotoda kuma igoti-ini. Andu aya makia magiki gia Kukena ni moka mambirie na mahinga stage itu na koguo niguo turarigwo atiriri kai Kukena ikoragwo iri above the law tondu gutiri hindi kungituika igoti ni ria pronounce undu na reuga ati biovio andu acio ni maraima ukihoto na magacoka makaheana kotoda icoka ningi gutuika Kukena nao ni yoka kuhinga stage nigetha tukauta wira. Koguo we are wondering if Kukena have become now above the law na nginyagia bau bare tukinyite mundu ni ameragia kindu akaiga ni ngutabika na ni bari tukinyite ni tugutabika uboro uyu witu wa stage ithwe tuturaga stage na ngari inga igathie barabara gukuira kuo na ciathi gukuira barabara ithwe tutionaga andu magukua. Ene matatu ya maugite ati o marikuagira haria makwenda na ene ngari nini makiuga ati matikwenyanyo ni ikinya riri kuona ati mena kihoto taru nao gia gukuira kuria makwenda. Eni tuli ba 750 go county government o mweri no nyende kuria kiundu kimwe. County government ebana tetarenda mbeca citu na ithu tukaiga uu mbeca tutikariba na tuthikiririo mbeca tutikariba nginya county government yoke irete mbeca ni citu tubamwe mbeca tutikariba nginya county government yume bare ethithite ngunia-ini ebote gwika atia ebote guka kwaria na ithu turauga atiriri aikorwo Kukena irona ha turaheirwo ni county ni ohena thina ni marehe ngari ciao makuagire haha haria marakuagira ithu tukuireho tutire na thina tondu riu aikorwo thina wao marona haha turakura ni ohena thi makiria ithu ni tukumatigira ho tuthie kuria thiini hau marakuagira tukuireho no kira tutagwitikira tutigwitikira mundu agarare kihoto gitu tuthiete igoti-ini na igoti rigetikaniria na ithwe tutigwitikira. Tuchukue ofisi wa Prosiwi na ya Kukena twende ofisi twende tukasuluhisha maneno huko. Sawa sawa? Twende tukasuluhisha maneno wapi? Huko. Na kitu kingine kabla hatujaenda huko watu wasichukue sheria mkononi. Wakati unachukua mawe unagonga mwenzako ama unachukua kisu unadunga mwenzako, hiyo sio maneno ya nini ya stage, hiyo ni criminal. Utakuwa dealt with at chance. Andu eri kuratuika ati ni magurariire ndugamano-ini ici maabitha borithi makiurio kuingirana niguo gutuithania ngucanio ici. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Family imwe kuma itura ria Magumu Gatundu ya Rugongo irikigiriko-ini gia gutharikirwo ni ndutu na riu maroria ataramu a kuhurana nacio meyumirie kumateithiriria. Kigiriko giki gitumite maremwo ona kumira muingi-ini ni undu wa giconoko. Weru wa Mwangi ni akinyite itura-ini riu na akaraniria na family ino. Thina munene wa ndutu ciana cia muito ni ugumeire family imwe itura-ini ria Magumu wa ndini ya Shania Gatundu ya Rugongo. Edward Iburu wa miaka 80 agitariria ati thina uyu ukoretwo ugumeire muruwe wa miaka 84 kwa ihinda ria miaka iri riu. Ndutu ici ri no mwaka igatwagithia thayu tondu wona warwa mwana uyu karigwo niki no kamuiguira tha no na arikia kumuiguira tha ri ukaga alternative. Mwanake uyu erikanite kugumirwo ni tharikira ya ndutu thutha wake gutiganiria wira wa ukui wa ngari cia matatu kuma Makongeni Thika guthii Kamba-ini kuria ahundukire na mucii ahana ta ena thina wa meciria na akimundi indo ciake cia bata mwaki. Ini tutiwe niki giathire na mbere onire oka agikara guku mucii thutha wa guikara ta mieri iri
tukiona ni ambiriria kwirekereria giko, ni ambiriria guikara uria gutagirie, ni arega gwithamba na ni anyita ni oka asina license ona kibandi agicina. Hau niho twamenyeire ti mwega. Thina uyu ndugumeire Kinyanjui ari wika, amu ni akoretwo akigwatia ciari yake ndutu ici, magitariria ati kwi hindi cimagumagira nginyagia makaremwo ni gwikira iratu. Ndutu ici tayetigaru kwenda riwa matumbe turia butu tugathirathira ria kwiriwa ni tureaga ndutu, no tariu kwenda mbura matumbe macio ni mathirathiru tutirareo. Uhagoku wa ikiro cia utheru niguo ugiritanagio na tharikira cia ndutu na kuona mwana no nyina. Madalena Wanjiru augite ati igeria riake ria guthambia murwe na dawa na kumuhaka maguta niguo thina uyu umume litikoretwo na umithio. Nigeretie muno kuhanga kuri andu makahe dawa ngoka ngahuthira, no thutha wa kuhuthira dawa iyo yathira ningi igacokota kiambiriria. Ni riu ndurite ndikiuria ya kuria tiriri ici taraigua dawa ri kari cia muthemba uriku. Family no yugite ona thutha wa kumutwara thibitari nene ya Thika makenda kumenya gitumi giake kuumirwo ni thina wa meciria, matigana kumenya kire-ini ki riu magikaira ataramu a kuhurana na ndutu mamateithie. Andu a wendi mwega maringwo tu ni tha matuteithie cia ithire kuriwe, tondu ni kurona ni acingithira kuriwe ona ithu tutingirio ringi. Ningi riu hau ari no aigua ikaraga gwakwa riko, ona no twende mamuthondekere handu kanyumba gake ari ikaraga, tondu ni ndire na hinya wa kuhota kumwakira. Family no riu irakaira andu a wendi mwega makiuga marenda uteithio wa naihenya kuona ndutu ici ni cireketie kumagitira hinya. Ngiribotera Inooro TV kuma itura ria Magumu gicigo-ini kia mbunge gia Gatundu ya Rugongo, ni njitagwo Weru wa Mwangi. Thegio Weru wa Mwangi ni undu wa riboti yo. Na riu tugithie na mbere, thirikari ni thingatitwo gutabania mihango ya guthamia aikari aria maikaraga gicagi-ini gia Kenton, Kinangofu, kaunti-ini ya Nyandarua niguo kumeherania na ugwati uria umagumeire wa matuika kumana na mbura nene iria ikoretwo ikiura. Mubunge wa Nyandarua Faith Gitau augite mihango ya guthamia aikari aya ni ibatie kuhanyukio, amu kuri na amwe yao marenda gucoka kuria maikaraga ni kwaga wiki. Peter Mwangi ari na riboti makiria. Kenton ni gicagi kimwe kia iria ciathondeketwo miaka-ini ya tene hindi ya wathani wa muthungu, na muingi uria wikaraga gicagi-ini giki ukoretwo ugumirwo ni ugwati wa kumomokerwo ni matuika. Gukiri uguo, mubunge wa Nyandarua Faith Gitau na atongoria angi maugite hari bata wa aikari acio maetherwo kundu kungi gwa guikara niguo kumeheria ugwati-ini uyu. Nimeretwo ni meguthamio no matire mathamio ni thirikari, tondu kungiura mbura ingi andu aya othe ni megukua ni mai. Ni turenda thirikari yuke tuteithiririe kumathamia mathie kundu kungi nigetha matikone matikagie na thina wa gutwarwo ni mai kana nyumba ciao kumomorwo ni mai uria turonire. Kurari na mbura nene ona riu ndithirite, ni turakorirwo twina incident cia mudslide, mahiga kugaragara, na turakorwo twina kiha kinene muno kuria twerire andu acio othe marirokate. Gicagi giki giikarite handu horu muno ni tondu andu maikarite handu hetagwo Rocky area, na ni morire magithie kuria primary na cukuru ya hingurwo macokirio kuu. Ona riu mararaga na guoya tondu matiwe mbura kana yaura muparomoko ni meguka mangi, na ni maroria thirikari uke marore. Maritie maritura-ini riri hindi ya mihango ya uheani wa irio cia uteithio na indo ingi cia mahuthiro, kuria makiria ma andu 500 mahutitio ni matuika ma tiri kurumirira mbura nene iria ikoretwo ikiura mwena uyu ni uteithio ukinyanirio ni gikundi gia Safaricom Foundation makinyitanira na wabici ya GAF Nyandarua. Andu mena thina munene muno na twerorera kuria iguru ni turona mahiga me hakuhe guikuruka. Family 1,000 irio na mirengeti, andu aria ma affectiro ni mbura iria irigite kura. Ta Safaricom ni twitikitie ni wega gucokia ngatho na gucoka micini, na nikio tuha umuthi. Ndakena muno ni maitu witu mama kauti ndaheo riri mutu maguta ndego
indo nyingĩ mũno na ndakena mũno. Thĩna ũyũ ũtũmĩte barabara ĩrĩa ĩnyitithanagia itũra rĩrĩ na matũra mangĩ gũthũka, na ũguo kũmatiga na thĩna makĩria amu matirahota ona gũkinyĩra motungata mangĩ. Ngiribota Inooro TV kuma Kenton, gũkũ nĩ Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thirikari cia kaunti nĩ ciorotetwo nĩ mũmbunge wa Manyata nĩ kĩrĩa augĩte nĩ gũtiganĩria kũhũra njeki thukuru cia kothi cia moko nĩcio TVET iria ciĩkĩrĩirwo nĩ thirikari kwa ihinda inene. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a thukuru wa Celebrity College, Gitonga Mũkũnji oretie thirikari cia kaunti itige kũhingĩra ritho mwanya ũrĩa ũrĩho gũtigĩrĩra thukuru ici nĩ ciehanda na njĩra ya gũthukĩrwo kĩgĩna kĩiganu. Waithĩra wa Ndwati no tũharĩrie riboti ĩno. Kwa ihinda iraya thirikari oro hamwe na thirikari cia kaunti nĩ ciĩkĩrĩire kũramata oro hamwe na kũgacĩrithia thukuru cia kothi cia moko nĩguo gũthukĩra ũtonga wa bũrũri na gũthondeka mawĩra ma moko kũrĩ arĩa marĩ na ũmenyo wa maũndũ matiganĩte. Oho thirikari cia kaunti nĩ ciorotetwo nĩ ambunge amwe nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũgaĩra thukuru ici kĩgĩna kĩiganu gĩa gũciramata. Mwanze kupanga line. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a thukuru wa Celebrity College kĩharo-inĩ kĩa Moi, mũmbunge wa Manyata Gitonga Mũkũnji nĩ oretie ũtongoria wa thirikari cia kaunti gũtiga kunĩra ritho ndeto ĩno. No ambunge county government cietũ nĩ iratũ fail on empowerment ya VTCs. Na ambunge vaivata either wakorwo matirenda kuongerera resources thĩinĩ wa VTCs ma-relinquish VTCs to national government. Tondo niĩ mwena wa kwangeroria on behalf of many members and even the president himself ni the future ya thĩno yetu ya Kenya thĩina mwena wa technical courses, short courses, courses iria empower self-employment. Oho nĩ oretie ministry ya gĩthomo gũtigĩrĩra atĩ mogarũrũku ma igeranio cia thukuru cia TVET gũkorwo irĩ rungu rwa rũhonge rwa SIDAC kuma NEC nĩ marũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ maumĩrĩra ma igeranio cia arutwo matirĩ na mĩhĩnga o yothe. As we shift kuma kwĩ NEC examination ya ndeto cia TVET to SIDAC, vaivata ya kũmenya kwĩna amwe marakorwo magĩkuama, kwĩna many students bado arĩa marekaga diploma thĩinĩ wa TVET cietũ ni marekora maina challenge ya kuregister courses icio, na my appeal is to the TVET institution igorokeroria kwena smooth transition na gutigakorwo kwena andu magutigwa mai ina vacuum ya gukorwa matiranyita examination request ciao. Actually andu ara mathire makigwa matuika ni kugwa, lakini te kugwa tuga ni kwa gukinya the minimark. Right now in the vocational school ni tumosaga nikatumatwaraga in stages na they do wonders more than yara mabetukite tondu ra betukite ciragia we in the wrong course, lakini uyo agwire kana yagwatire wrong grade amekaga kuma ngorori ciake. Nĩ oretie arutwo makĩria ma 500 arĩa matonete mĩeke ya gũthiĩ university na college kũhĩtũkĩra rũhonge rwa KUPS kũrika thukuru-inĩ cia kothi cia moko amu mũthia nĩcio cigũkorwo na umithio makĩria. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati. Tũrĩ gũkũ Embu, family imwe kuma itura rĩa Kimangaru Manyata kaunti-inĩ ya Embu irĩ na kĩmako na kĩeha thutha wa mahiũ mao kwambĩrĩria gũkua na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Rĩu marakaĩra ataramu a nyamu ahunjia a itura na mũingĩ gwĩkinyia mũciĩ-inĩ ũyũ kũmateithĩrĩria gũtaũkwo kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. Mũcoki nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ mĩhang'o ya mahoya na gũthathaiya Ngai ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere itũra-inĩ rĩa Kimangaru kumana na maũndũ marĩ na hinya gũtarĩria marĩa magũmĩire mũciĩ ũmwe itũra-inĩ rĩu. Maũndũ macio manjirie kũhanĩka thutha wa gacucu ka mũciĩ ũyũ koĩkaine ta Stella Mũkami gũkũ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Stella akuire arĩ moko-inĩ ma mũmũreri ũrĩa ũtarĩ wa bamĩrĩ ĩno, ũrĩa wamuoire amũrere thutha wa bamĩrĩ ĩno gũkorwo na moritũ ma kĩmbeca, na nyina akuire karĩ kairĩtu kanini. Bamĩrĩ yugĩte rĩrĩa mathire kũrora mwĩrĩ wa Stella makorire mũndũ ũtahana ũrĩa mamũĩ. Tuothe twathiĩ kũribiu mwĩrĩ nĩ tuonire ũcio twa Mũkami ũrĩa twĩci, nũndũ tuonire mwĩrĩ mũnini na mwĩrĩ wĩkĩrĩtwe neti, gakovia gagakunĩka metho na neti ta yoviki, na tũgĩcoka rĩngĩ ndaĩ na metho. Nĩ voru ingĩ tutingĩetĩkire na tũtingĩaregire nĩ mũthenya wa mathiko
twingi andu onthe makiriview mwire andu makiriraga vau ciana cia cukuru ikiriraga ikigucaga kunthi twacokire ringi tugiuka na mwire nginya Kimangaru na tukithika. Mieri minini thutha wa mathiko make mahiu ma family ino makianjia gukua na njira ina kiriga na mangi kugia na nguraro. Sandi no rathirire ndivoto na burwe thimu ndiete interview ya wira nathi nakora nauka nakinya kindu ithari mu nakora mburi etemetwo ibanga ithatu mburi ng'ombe gatemwo kibanga kimwe kia muniururi kuma twathikana mweri mugwanja kuma mweri 8 guku ni ciambiririe gukua 2 igekua 4 igekua 6 tukiambiria kuvoya muno ikithi igatira mithenya 2-3 igakua ringi ikithi ugu igikusaga igicoka ringi tukiambiria kuona mbuku ni irakwa ikirutagwa metho tugicoka ringi nacio mbata ikiambiriria gukua ciathie kurekia igakua ikanyongerwa vau irarekeria nguku ciathie kurekia ikanyongerwa vau irarekeria riu ciko irerekeka guku ni cia magigi na itirere kambandi ni twerewa kwina ngoma ikuo iraturia na ndetu ciaumire auta kuthika kangira ni ndota. Mbere ya Stella gukua ni aceragira cucu na guka wao na ndonekaga ari na thina oro wothe. Thutha wa gukua mumureri na kanitha yake iri yamuthikire maugire matihandaga mutharaba mbirira-ini tondu ni mugaro na watho wa kanitha yao ona gutuika ni merire family no ihande mutharaba igienda. Uyu ni roho wa shetani wi guku no votagwa na vinya wa mavoya no amende mavoya mengi muno muci uyu andu onthe mauke matutethie na mavoya kwina ndungata cia Ngai na vinya muno mauke matutethie na mavoya vau vengi no amende wana tukina voyaga Ngai atethagia witethetie tugerie tuone kana twegutagutie mwiri uyava tuone kana wana twavoya tuone kana maundu mama ni magutwegutira. Kwa ihinda riri andu itura marathi na mbere na gutavania mishamanio muciini uyu makigeria gwetha kihonia kia urito uyu uri utaramenyeka kuria umete. Ngiribotera Inooro TV njitago Muriuki wa Mucoki. Mwiroreri tukwamba tuikirio hanini no ndugathenge mitambo-ini wona twacokereria turi na mangi maingi. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. Muremi wa bebe Kenagro Suppliers Limited ni tugwiciritie o ringi tigirira kimera giki wina magetha maingi ukihuthira Emaron. Emaron ni njagirithie makiria kunina kaima na kigunyo kia ngunga kana fall armyworm bebe-ini kuma matumbi o nginya kigunyo kio kiene gikigima. Huthira Emaron wona dariri cia ngunga mugunda-ini na oho wongerere golden leaf weta sticker. Emaron ironeka thiini wa Agrovet hakuhi nawe. Uhoro makiria twari kugerera namba ici. Emaron dawa namba imwe ya kuhurana na kigunyo kia ngunga nikio fall armyworm bebe-ini kuma Kenagro Suppliers Limited.
Hihi ni uthumburitwo ni akomboria nyumba ciaku cia biacara? Jukiwa General Agencies Limited mari haha ni undu waku. Makwehagiriria murigo wa kugiana na akombori ukagia na thayo wa meciria. Oho ni makuheaga maita 5 ma rent ya nyumba ciaku ta advance, magakurengaga o kahora kahora. Ninge Jukiwa no makurihe rent ya nyumba ciaku yothe, magatigwo makirihia akombori moiguanira. Wena nyumba ya biacara urendia, ukonyitithanio na muguri, no uheo advance o kamuira nyumba yaku igurwo. Ni undu wa mafataro megie real estate management, uka Jukiwa General Agencies Limited umuthi. Hura thimu 0743 227 881 kana utucerere State House Avenue, Raf Bunche Road, Kilimani, Teto Apartments Block C. Skiza chapa, ushinde. Huyu ni mshindi wa 50,000, mshindi wa nambari 88. Chezeni kitu ni kweli. Waambie. Msitie nguvu. Hii pesa iko. Kuleni kwa furaha kwa Skiza na chapa. Pesa otas. Ndio hiyo 50,000 na pia zinatoka pamoja na gift hamper. Hii nayo ni zawadi yako. Asante. Asante sana Erokamano Ainya. Ukirudi Siaya wasalimu sana, waambie tunawapenda sana na wengi waendelee kujaribu, manake wengi watazidi kupata pesa. Skiza chapa, ushinde. Ndirete andũ akwa magwethe, at least we compensate you. Asha, ona ndire haha ni undu wa undu ucio. Ndi haha ni undu wa undu ungi wa bata makiria. Urenda kumuthitanga? Go ahead and do it. Ndakwira ndukagirie kunyonania hau ngirira. No igwa ngugi. Mukami. No ngari ni ngurehire interview. Etoke na maguru maya maku. Nyaroya, nirigira. No mteja. Pwani Oil Product ni makurehire maguta ma kwihaka Masawa Milking Jelly. Ni maguta ma kimerera matire na preservative, mathondeketwo na utheru wa kirathi kia iguru niguo kwe family ya kururu wa mwanya. Tugakwamukira rege mitambo-ini mwiroreri tuthie na mbere na mohoro. Ceceni cia mathomo ma iguru ni ciuretie gutigirira arutwo aria mathomera kuo tiga mathomo ma mabuku ni megwatira ugi uria uguteithiriria bururi matuku meguka. Miario ino erekereirio ni Minister munene Musalia Mudavadi uria ugete arutwo aya mafatie gukorwo na uhoti wa guthondeka njira cia gukwamura bururi riria wahatiririo ni mathina matiganite na ho guteithiriria a Kenya gwikuria na njira itiganite iria mathundura. Musalia aritie ari university-ini ya Nairobi kuria oretie arutwo thukuru-ini ucio kuoyaga mieke iria yeyumiria makiria kuma kuri thirikari na iria ingimateithiriria kwandandura meciria mao hari ukuria wa bururi. So, as we are going to do a training of the Kenya School of Government, which is under me, with the University of Nairobi, specifically on two areas. One is on the Leadership Institute, because we want the government part of that Leadership Institute to come from the Kenya School of Government, and we are going to break that barrier to ensure that we work together. The only resource we have that we can be proud of is the human resource. But again, that particular resource we have cannot be of any meaning unless we equip it properly with the kind of skills and the competencies required in order to compete in this 21st century. These statistics serve to exemplify our national commitment to education and informs our collective efforts towards making Kenya the top academic destination in the continent for the benefit of our children and grandchildren. This will ensure that a Kenyan graduate is competitive anywhere in the world. Muingi ni urathingatwo uhimbiria njira cia kiriu cia guciarithania mimera na makiria utaramu wa GMO wa guciarithania mbegu. Murugamiriri wa ruhonge rwa guthingicira wagiriru National Biosafety Authority Roy Mugeira niwe wikitie ihoya riri akiuga ica ikuhi imwe cia mbegu iria ici ni cikurekererio kuri muingi wona macira maria mathitangitwo igoti-ini matuithanio. Wangari Maria wa Muigana ari na riboti ino.
Uhuthiri wa mbegu iria ciciarithanĩtio na njĩra cia kĩrĩu cia GMO urorete gũtherema makĩria gũkũ bũrũri-inĩ, kuona mamwe ma macira marĩa marahandĩtwo magoti-inĩ kũregana na mbegu ici nĩ marĩkĩtie gũteanĩrio. We have dealt with one of those petitions that was filed in the Land and Environment Court, and the court found that we have a robust biosafety regulatory framework that is capable of assuring safety in the application of modern biotechnology. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa wagĩrĩru NBA nĩwe Roy Mũgĩra augĩte kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia gũciarithania mbegũ nĩguo kũrehe umithio mũnene rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi harĩ kuongererithia magetha gwata bũthi wa irio bũrũri-inĩ. We're looking at technologies that will reduce losses that are occasioned by pests and diseases. We are looking at technologies that will enhance production even in difficult weather. Matarĩirie atĩ mũrĩmire wa mĩmera ĩmwe ya irio ta mĩanga na marigũ ĩrĩa ĩbataraga kũhandwo thuna no ũhũthe mũingĩ ũngĩhĩmbĩria mbegũ iria ciciarithanĩtio na njĩra ya GMO. The next would be cassava, which is genetically modified to overcome cassava brown streak disease, and this has also completed the national performance trial. Maugĩte ũthuthuria nĩ wĩkĩtwo gũtigĩrĩra mbegũ ici citirĩ na ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ ona kana marĩa matũrigicĩirie, makiuga kĩbarũa kĩnene nĩ gũthomithia mũingĩ gũteanĩria mĩhuhu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambia igũrũ rĩa GMO. I think we need to do a lot of training for people to accept that culture is not bad. But when culture becomes prohibitive, then we need to discuss that culture. And we just love to ensure the public that anything that the National Biosafety Authority approves for use in the country is safe for consumption. Masira mana nimo mahandĩtwo igoti-inĩ makĩregana na irio cia gũciarithanio na GMO, kũrĩa cira ũmwe ũrĩkĩtie gũteanĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Tuthie nginya kaunti-inĩ ya Mombasa kũrĩa abitha ũmwe wa borithi atigĩtwo na nguraro kũrũmĩrĩra ngahĩha iria ituthũkĩte thoko-inĩ ya gũita indo cia kwendia ya Bonje. Gatagatĩ ka endia a mũgũka na maabitha aya arĩa mekũgiragia mũgũka wĩingĩrio thoko-inĩ ĩyo. Maabitha acio a kaunti maugĩte gũtirĩ watho oro wothe mamũkĩrĩte wa kweherio kwa watho ũrĩa ũragathĩkĩtwo wa kũgiria wendia wa mũgũka kaunti-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa ũrakaririe ahũri aya a biacara. Na thutha wa gĩthagathago kĩu maabitha aya meheria ngari iria mekũhingĩte nacio barabara, na rĩu wendia wa mũgũka nĩ ũcokereirie thoko-inĩ ĩyo ta mũtugo. Biashara tuchukue kama biashara ile ingine na tuweze kuifanya kwa heshima. Tena tunashukuru manake haitakuwa inakuja kwa wingi imwagwe mpaka ionekane kama takataka. Kutoka nisaliwa tulikuwa tunakula mgoka huko, hakuna ambaye imeharibu. Mgoka ni kitu ya maana bwana. Kukula, kukunywa, kulala ni mgoka. Kusoma ni mgoka. Mimi mwenyewe nimesoma na mgoka. Babu yangu alisoma na mgoka. Kũgena kwa a Kenya moretio matigage gũconoka na kwaria na miheho ndeto ciĩgiĩ kahinda ka mweri ka airĩtu na atumia, kuona ũndũ ũyũ nĩguo ũracangira harĩ mũthutũkanio gatagatĩ-inĩ kao. Airĩtu aingĩ makoretwo marĩ kĩgirĩko-inĩ gĩa gũkinyĩra tauro cia ũtheru. Thirikari ĩkĩũrio ĩkĩrĩre tabarĩra cia kũheana ũteithio ũyũ. Gĩtonga wa Wambui no harĩrie riboti ĩno. Orĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na gwĩcũrania ũhoro wĩgiĩ ũtheru wa atumia hĩndĩ ya kahinda kao ka mweri. Akenya nĩ moritio matigage kwaria cia kahinda ka mweri na mĩheho, kuona noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩnina mũthutũkanio na gĩconoko kĩrĩa gĩkoragwo gĩthiũrũrũkĩirie ndereti ĩno. Na nafikiri wakati imefika mambo ya kusikia aibu yaishe, tuongelee hiyo mambo waziwazi. Semeni waziwazi. Mũmbunge wa kaunti ya Isiolo Mumina Bonaya augĩte airĩtu aingĩ makoretwo makĩgerera ihinda iritũ nĩ kwaga tauro cia ũtheru, amwe magĩtĩra mathukuru, gũkũ angĩ magĩcũngĩrĩrio kuonana kĩmwĩrĩ na arũme nĩguo mone tauro ici, ũndũ ũrĩa wongereire namba nene ya arĩa marohanda cia tene. Aibu itakuwa wakati huo mtoto msichana atapata mimba kwa sababu mwanaume amemdanganya na pesa, na yeye amedanganyika kwa sababu anataka pesa ya kununua nini? Sodo. Hata kutoka shule anatoka kwa sababu ile kuona aibu na anachekelewa na wenzake,
Kwa hivyo inamaanisha kwamba anakuwa na uoga ile mpaka anatoka hata shule. No ona kuri oguo ritana nĩ rĩikĩtio rĩa gũthaitĩra mwana wa kahĩ na kũmwĩkĩrĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ ta wa kairĩtu, kuona kwa ihinda iraya mwana wa kahĩ akoretwo atirikĩtwo atarĩ na mũmũrũmbũiya na kũrĩa arorĩra harĩ ciĩko cia wĩkinaĩ na ũnyui wa ndawa cia kũrebia. Vijana wamesaulika kabisa, wallahi dunia. Vijana si ni kweli? Wakati wasichana pia wanapelekwa juu, hata vijana nayo wachukuliwa pelekwa wapi? Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Tuipe hedhi heshima. Kĩo kĩama kĩa UDA rũhonge rwa Nyandarua nĩ kĩambĩkĩte mĩhang'o ya kwandĩkithia amemba a kĩama kĩu arĩ ta njĩra ya kwĩharĩria ithurano cia kĩama kĩu iria cigekĩka mweri twerekeire wa gatandatũ. Itua rĩa kwambĩrĩria wandĩkithia ũcio rĩkinyanĩirio hĩndĩ ya mũcemanio wa amemba a kĩama kĩu ũrĩa ũhanĩkĩte mwena wa Njabinĩ Kinangofu. Simon Gure ena riboti makĩria. Ithurano cia kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Nyandarua cirarĩirio mweri 22 mweri twerekeire wa gatandatũ. Andũ 8,000 arĩa merĩgĩrĩirwo gũkanyita itemi ithurano-inĩ icio. Candidates itothe nĩ moĩ mũndũ ũrarũgama polling center agĩire na register na ciringi 200. Na kuo mũigua andũ nĩ magaga marĩtwa no kwaga gũconfirm. No rĩu nĩ tũgeretie gũthondeka tũkakica atĩ mũndũ wothe ũgakorwo akĩrũgama mũthenya ũcio mũno candidates itũ. Kwa by mweri 11 tugakorwo na list ya andũ othe arĩa marenda itĩ na nĩ tũgũkorwo tũconfirmĩte. O polling station kurarũgama andũ 20. So we are expecting by the time we finish with polling station elections tũgũkorwo na delegates 80,000 kuma Nyandarua. Afithaa a kĩama kĩu kahinda-inĩ gaka maugĩte maiguithanĩirie atĩ arĩa mararũgama iturwa-inĩ citiganĩte no nginya magakorwo makinyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua, kwaga ũguo matikaheo mweke wa kũhũranĩra iturwa. Kũrĩa kũngĩ kwĩna mirengo ĩno neno tũroni Nairobi kwĩna mirengo anga yao ithuĩ tũga thĩinĩ wa Nyandarua na Kinangofu tugakorwo twĩ mũrengo-inĩ wa Rigathĩ wa Gachagua na mũndũ utagakorwo mũrengo-inĩ ũcio nĩ tũiguithanĩria ndakona gĩtĩ. Koguo mũndũ nĩgetha one gĩtĩ nĩ tũiguithanĩria akakorwo akĩgweta mũthenya ũcio Rigathĩ wa Gachagua maita matatũ. Okorwo ndakagweta ndarĩ ho na toga nginya kuma ũmũthĩ athikĩrĩrio mũndũ wothe ũrarũgama gĩtĩ athikĩrĩrio matũra-inĩ mothe. Okorwo ndaragweta Rigathĩ wa Gachagua ucio togo ucio ndakaheo gĩtĩ. Atumia nĩ morĩtio gũkeyumĩria kũhũranĩra iturwa citiganĩte handũ ha kwĩhokaga iturwa cia gũthukĩrwo. Nĩgetha tuensure mutumia wothe ndanatigwo thutha nĩeyumĩrie mũthenya ũcio mweri 22 nĩgetha goka nĩgetha o iturwa iria tũnengeretwo nĩ kĩama kĩa UDA. Nĩkĩo tũrakoya na mutumia ingĩrĩte nĩ akũhota gũteithĩrĩria atumia arĩa angĩ ũrĩa tũngĩhota kwarĩrĩria tarĩ ũguo climate ĩcenjetie gũkũ irio citũ nĩ ithũkĩte tutire na mbegu. Kuo nĩ tũngĩranĩra no tũhote kũ request ta mũnene witũ wa bũrũri kana mũnini wake atĩ Nyandarua irio nĩirathũkire tutire na mbegu tutire na fertilizer ona ndawa nĩ expensive mũno. Kĩama kĩu ningĩ nĩ kĩranĩire gũtigĩrĩra arĩa matarĩ na ũhoti wa gũgekinyia ceceni-inĩ cia gũcukĩra mĩtĩ nĩ mateithĩrĩrio gwĩkinyia kuo. Twaria kĩama kĩa UDA nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa thirikari na kĩna hinya wothe ona mbeca ona nĩ kĩheagwo mbeca ciakĩo kĩenyewe thĩinĩ wa budget itũ ya Kenya. Koguo maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũkĩenda gũgĩ strengthen either nĩ kumĩria andũ kana kũ register andũ harĩa tũngĩigua hena thĩna nĩ tũgũtwara mateta maitũ gwĩ kĩama nĩgetha matũteithĩrĩrie tondũ tũtirĩ handũ hangĩ tũngĩkaya kĩama gitũ nĩ UDA na nĩkĩo gĩkuo na nĩkĩo gĩ thirikari-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ athingatĩte ateti kuma kaunti ya Kiambu kweheana kũrutĩra mũingĩ wĩra ithenya-inĩ rĩa gwĩkuruhania na macindano ma ũteti. Wamatangi augĩte we kĩrĩa arongoreirie nĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia kĩguni kũrĩ mũingĩ wa Kiambu ta motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na ũthondeki wa barabara cia matũra. Araragia arĩ itũra-inĩ rĩa Ituro wadi-inĩ ya Ng'enda Gatũndũ ya mũhuro hĩndĩ ya gũtwarĩra arĩmi njui mbegũ cia mbembe bataraitha na ceki cia basari. Hende danina mwaka ũmwe na mĩeri 5 ende mũria andũ a Ng'enda inegene rĩu rĩa thibitarĩ rĩrĩa rĩrehwo nĩ Wamatangi nĩwe wakuua ndawa gũtiarĩ magavana mangĩ gũtirarĩ ma MP mangĩ hĩndĩ ĩno twarĩra gũkũ horo wa mabarabara maya ta njĩra atĩrĩ andũ a Ng'enda barabara ici cio kana Wamatangi
korwo mundu ni arokaga gatura emwe go turatura na kigara teno twatura haha tugatura eri engi korwo maturite miaka 10 ri gatundu negia na atia ne twanyita na ndo itu korwo mujumbe okaga kanyita ciake agaka na MC agaka yake na governor tugaka nake ri gatundu ndegerejaga ne tugirarira nikio regwa ngimwira riu tondu na wandu ane mamenyerire orambu tondu mundu tari na wendi mwega guti hindi angikuhe uhoro wa ma andu acio mundu aikaragira mbeca ciake mujumbe anegeretwo milioni 200 cia guthondeka barabara na gwika maundu maria mangi no angirugama haha ndangeria uhoro wa mbeca ciake aragia uhoro wa cia governor ni twanyitana no ithuĩ tutikiuragira wira barabara eno thibitari twambiririe na thibitari ndirokire guku gutirari macini ya kuhura andu mbica ungithie kuria gatundu ndathie macini iria iko njeru nene njega ya kuhura andu x-ray nikimandu wa matangi urarehire thaici ungithie gatundu kuhurirwo mbica hau atumia ugithie kuheo mwana he macini etagwo ultrasound gutirari karari kangi ga tene ona gakuigirira gatingi ona haria mwana uri ari ne twanyita na ndo itu eni ndirathie ndirarehe ultrasound njeru hau riu ne igire kou ungithie guthondekwo macini handu hari kongena kwa maafitha a uthuthuria kaunti-ini ya Kwale ni marathuthuria umomori wa nyumba cia biacara cia mwonjoria umwe uria utigitwo agitara hathara ya makiria ma milioni 1 mwonjoria uyu Salman Jabez augite ndari na umenyo wa nu ungikorwo uratafanirie ngero ino kuona ona ndari notithi o yothe aramukirite ya kumuria athame komanda wa borithi gicigo-ini giki Stephen Ngetich augite uthuthuria ni wambiririe na andu maiganona ni maandikithitie ndumiriri kuri borithi. Why does somebody have to remove buildings which were done at a cost unless that person or that party is being out of malice? It's not logical in this country. We are investigating a case of malicious damage to property which occurred in the post office premises here in Kwale town, which occurred on 24th of May this year. That was on Friday. And we have recorded statements from the complainant, and we're still on course. We're still recording other statements. We are closing in on the individuals who are alleged to have committed this crime. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Are you passionate about medical and health sciences? Your future in healthcare starts here. We are now announcing our May Grand Intake in our School of Medical and Health Sciences in courses like Health Records, Caregiver, Perioperative Theatre, Medical Engineering, Nutrition, Community Health, Social Work, Science Laboratory, and many more. We boast modern, well-equipped skills laboratories and have partnered with key hospitals for clinical rotations. Apply now for our ongoing May Grand Intake and train with the best. Visit us at Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya.
Modern Furniture Pacific. Uyu ni mushie wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagiriria haha. Tukaigira guku gitabaya ni quality, uthi ni quality, mutumire ni quality, moimerera. Delivery services chitu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru bypass, Agripark West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway, opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Dhimune 0716 335555. Kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. One of the complications ya radiotherapy hau hasi nuori anyuka kuhonari haga kudera ukaya kidu gitagwo ki urethral stricture. Araga kuonania ati nihititie hingo yo nigukuonia na nyonie family yaku uria mundu athukagirio maisha na muturire wake. Jukiwa General Agencies Limited ni aramati otonga mega tuna uigiririki munene bururi-ini. Oho ni makuheaga maita matano ma rent ya nyumba ciaku ta advance, magakurengaga o kahora kahora. Tuhurire thimu 0743 227 881. Are you ready to turn your Skizatunes into cash? Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skizatune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizatune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza Tune, Skiza Chapa. Terms and conditions apply. Igikoragwo ari gikeno kinene mundu urite akionekana bona maithori maingi tondu riu undu uthi ukuragia maithori maciari undu wothe wikiambiriria ni uri kirikiriro no undu wothe wina kirikiriro no uri kiambiriria noro mukinyirio hau gogo kura ukete andu acio atatu makijuria kive enaku na kuojera-ini nitoingagira hiyo makosa imekuja imegharimu maisha yangu gerezani saizi na sukuma kifungo cha life sentence muda yenye nitapoteza hapa sitaweza kurikava hiyo muda nikienda hapo nje gukorwo wi guku njera wina mahitia ona gutuika na muthuri uri na mahiti ni o muthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3 cia utuku na waria mewathe metikitie no marute wira taria matari na wathe maitho timo kuhota maguru timo kuhota moko timo kuhota meciria ni mo kuhota ijihoya mundu othe ina disability kana wina mundu ina disability amurute naja onekane othe twaraniria nao moigaga wathe tikwiremo njetago Simon Kibe. wakiona ses the fiesta gal edinye wagikaro ukamenya ati energy egokorwo e top safarira ya mwigangaro ruyukite na mururumo mweru andu matituraga handu hamwe ni wega kugaruragira yes maica matirakienda ma press hoguo mwigangaro tungite na giegi jeru ugacemania na niĩ ngĩgũserve nyĩmbo njerũ njega Wagwan ino ni nene ino ni mwaki retwo getwo Jonatu gekonyore haria turi kurehagira show irauma thati kapu. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives.
Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. wakiona ses the fiesta gal edinye wagikaro ukamenya ati energy egokorwo e top safarira ya mwigangaro ruyukite na mururumo mweru andu matituraga handu hamwe ni wega kugaruragira. Yes, maica matirakienda mapressure guo mwigangaro tungite na giegi jeru ugacemania na niĩ ngĩgũserve nyĩmbo njerũ njega. Wagwan ino ni nene ino ni mwaki retwo getwo Jonato gekonyore haria turi kurehagira show irauma thandi kapu. Igua mwago wa gucanjamura ngoro yaku wa Mugithi Night. Wano wa maitũ tigagwĩtigĩra wa mona ikara mĩtambo-inĩ ũgĩe na hwainĩ ũtakariganĩrwo ũgĩthakĩrwo nyĩmbo cia Mugithi Live harĩa o rwĩmbo rũgarũraga rũgano. Wirorere Mugithi Night Live goko kwa Inoro TV, Inoro FM na Viusasa. O muthenya wa gatano thaa 4:15 na uhorere sama wa rwimbo ukoige kuo mwago-ini wa Mugithi. Karibuni sana, jitagwa Joy wa Mashirio, ni Mugithi wa Friday Night Express. Tutapelekana na wewe vizuri. Ihinda ria kiambiriria kiru 1 2 3 4 na tikiambiriria kiru ati tondu tutikoretwo twi hamwe nawe ageni aitu ndamugeithia muriega no ni kiambiriria kiru gia gucenjia maundu maria we tariu no atuonie movement ya blood circulation ukoretwo githii na mbere na kwirorera kahinda-ini kau ka miaka kenda tukoretwo hamwe nawe. High blood pressure na higo ni itwaranaga muno. Joint yoyothe mwiri-ini waku ni important muno. Maundu maya ni megiĩ mĩrĩre mĩega, kũnogora mĩĩrĩ itũ, ona mawĩra maku marĩa we ũkoretwo ũgĩtũhe moria tabarĩra ya ndũria ndagĩtarĩ iragũteithia. Mwambĩrĩrio nginya gatano tukoragwo nawe thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1 tugacoka tugagũcokera tabarĩra ĩno nĩgetha we ũgĩe na kĩrĩra gĩkindĩrĩku kĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Murarari-inĩ twacokereria na rĩu tukaingira kũrĩa iharo-inĩ. Timu ya bũrũri mũthako-inĩ wa kabadi yambĩkĩte mbĩtĩka cia Banga Bandhu kũrĩa mwena wa Bangladesh na ũhotani mũnene makĩhota ngucanio cia mbere igĩrĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩa B. Ngucanio ya mbere marathakire na Sri Lanka na kũmatoria na pointi 56 kwa 28 mbere ya gũcoka kwanũra Japan na pointi 42 kwa 29. Gĩbindi-inĩ kĩa mbere magĩtongoria na pointi 27 kwa 14.
Murarari kuma kuwi haro-ini hau niho turatirihira mohoro maitu ma Inoro miarho mage na njira nguhi no na cia handa thaa 10 mohoro-ini maitu ma matemo thina mbere na goikara mitambo-ini ni njitagwo Gathani wa Jehia.